Mathaa manini mbere ya bũrũri ũrokeira mũtaratara wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ mũbango-inĩ mwario wa kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua, Rigathi acokete igoti-inĩ agĩtetia mũbango ũyũ ũrĩa aroiga atĩ nĩ ũragarara ihoto ciake na gũthingithia mũthingi wa gatiba. Kũhĩtũkĩra wakiri wake Victor Swanya, Rigathi erĩte igoti atĩ mũthingi wa cira wa kũmũhagũra ti mũrũmu na warekwo kinyanĩre ũgũthingithia ũtongoria mwega, ihoto cia mĩtaratara ya mbunge, waragania, wĩigĩrĩrĩki, ũngania wa mawoni ma mũingĩ na wĩigĩrĩrĩki wa honge cia thirikari. Rigathi aroiga atĩ ihoya rĩake rĩraguũria ciũria cia bata cia kana mawatho na mĩtaratara ya mbunge ya bũrũri nĩ mũgarũ na watho gwakinya nĩ mũbango wa kũhagũra mũnini wa president nĩ kwaga kwarĩra na njĩra ĩgwete ũrĩa mũtaratara wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ wagĩrĩire gũkinyanĩrio. Cira wa Rigathi nĩ gatagatĩ-inĩ ka macira mangĩ makĩria ma 10 marĩa gũkinyĩria rĩu marĩkĩtie kũhandwo igoti-inĩ ma gũtetia mũtaratara wa kũmũhagũra, ona gũtuĩka mamwe magathĩkĩirwo mĩthenya ya gũthikĩrĩrio ĩrĩa ĩkĩrĩte wa kerĩ kiumia gĩũkĩte rĩrĩa mbunge ĩgacirĩrĩra na ĩtue cira wa Rigathi. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina ahandĩte cira wake igoti-inĩ inene rĩa Kĩrĩnyaga akĩenda mũbango ũyũ ũrũgamio nĩ kwaga ihinda rĩiganu rĩa gũtabania mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ na ũtaũku atĩ mũbango wa kũhagũra mũnini wa president ti kaũndũ ga kũringwo itherũ. Oho aroiga atĩ ceceni nyingĩ cia kũngania mawoni ma mũingĩ nĩ ciraihĩrĩirie a Kenya na ũguo andũ aingĩ no mage gũkuruhanio mũbango-inĩ ũyũ. Macira merĩ mahandĩtwo Nyandarua na Kiambu na macio mangĩ makĩria ma 7 mahandĩtwo Nairobi. Gũkinyĩria rĩu rĩkoretwo rĩrĩ iteretha thutha wa rĩngĩ tondũ gũtirĩ cira ona ũmwe ũhete Rigathi ihũmũka. Rigathi akĩhũranĩra mĩhũmũ ya muoyo wake ta mũnini wa president bĩranda-inĩ cia magoti, speaker wa mbunge ya Senate Emerson Kingi nĩ orĩtie maseneta mathime mĩario yao mũingĩ-inĩ makĩarĩrĩria ũhoro wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president na gavana wa Kericho. Kingi aririkanĩtie maseneta atĩ mĩario yao no ĩhũthĩrwo igoti-inĩ nĩ arĩa mahutĩtio nĩ macira maya torĩa gwathire na mbere cira-inĩ wa kũhagũrwo kũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.